twesa no twa na complain ira no twa da kwata mana mara complain reke no twa MCA witu mheshimiwa Kanyiri mheshimiwa wakora witu na Cruist Ward ni atwaririe turakihorera kuma last week ni tukoretwo tukiuta girigiri girigiri twa neanaga hawa muthoni ruka-ini ukandikwo ibuku-ini waruta ngiri ni twathangite mbeca we korwo twikite metawata aya maragiria andu makagia mwihoko motivation ni aroka kuria full gospel ya Gitangwanyi riu nigetha mugie mwihoko nigetha twaririe tugie mwihoko wa mwaka wa 2025 na turarora mundu aretungumanagia ugetha ukiaririo riu twarutaga mbeca icio twaruta mbeca jeje wataiga macira maigua matikiga mwihoko mataririo no getwaririo ni motivational speaker twarero na international aragiria nginya mabũrũri ma nanja Tũrũkire naririe Trump akĩmwĩra akegwĩre mwĩhoko nĩguo ũtũmaga mũndũ agaikara harĩa endete tũrũkire naririe Ngau anene a Ngau atĩ nginya nĩwe ũkobagio nĩ Obama kĩguo ona Obama akĩaria speech ũkaigua nginya ndũrenda kũigua cia gũkobia na arekĩrwo nginya marekĩra ũguo mabica full gospel Gĩtangwanyi nĩkuo horo ĩheanĩtwo ile turakiharĩria turakiheo gabathi ga county mheshimiwa Kanyiri atuhoera gabathi kũrĩa county ya Naikuru ithuĩ turoka gatuheagwo nyama athuri na atumia arĩa maraigua na marenda mwĩhoko turakĩigĩra ngari ithuĩ turagĩkũra twakinya harĩa Mũtaitari gakari karabutabutĩka maita merĩ turerwo nĩ nazo turerwo tweterere ĩthambio atĩ nĩ ĩhuragwo ĩrakĩhurwo rĩu ithuĩ tũracererwo session ya mbere kwĩna session ithatũ tũracererwo session yake session ya mbere ithuĩ gũkinya full gospel ya Gĩtangwanyi-rĩ arĩa tũrakorire no kũrĩra kũgirĩka marirĩte athuri na atumia no kwĩgiria kũu kũu nginya kũmirai marirĩte arĩa mataro mena ruo marirĩte tũrakĩmũriki kariki Ngai nini na miaka mĩrongo mũgwanja na kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndinaigua rũgano rũrĩa kĩhata wa mũthuri ũcio ndinaigua Ngai twĩraga Ngai nĩ wega maũndũ maku magĩthiĩ wega ĩra Ngai nĩ wega Ngai nini naigua ũguo mũthuri ũcio ekĩte mĩtino 12 amũikahana atĩa Ngai ena kiro wa 16 mũthuri ũcio nĩ mũtungunda akegwĩrĩire mbaru atwĩra ũritũ ũcio aũgeire mwana atwĩra mathĩna marĩa agereire ma kũmenwo ma kũrĩhwo tondũ wenda gũcũra mũndũ ũcio ngata amĩkuĩte na kĩondo akuĩte ngata ta kĩondo ĩgwĩrĩire mũthigithigi uyethe ngoi tũkũrigĩtwo kenda mũtimo ya kĩongo nĩatũtarĩria kũrĩa thĩna ũcio oimi nĩ gũcinwo na macini mabũrũri ma nanja atwĩra mbere ũndũ atarĩ ageria atwĩra kuma rĩrĩa aciarirwo anyuĩte ndawa ngũnia 6 Ngai mũtirĩre Ngai nĩ wega mũndũ ũcio Ngai andũ marirĩte ndamũrĩru gũrathiĩ atĩa athiĩ gũikĩria athiĩ gũikũra gatũĩ acokio oke tũthiĩ na mbere ũũ nĩegũtumania na ũhoro wa kĩra nĩetĩkĩra mwĩhoko mũno nĩetĩkĩra mwĩhoko mũno atwĩra nginya ngari-inĩ ndetĩkagĩrwo nĩkĩo kana nduthi atwĩraga makanga magũkuoya kĩrore ita 3 nĩkĩo kana nduthi athiaga na nduthi tondũ nĩkwĩtĩkagĩrwo atwĩra injection haya rakicirua agĩũka akĩingĩra nĩ twamuona-rĩ rĩu kĩhakĩra twĩkĩrirwo nĩ aya-rĩ gĩkĩra tũnyita rĩu nake kumbe nake Kabũngũthi-rĩ nĩ aracereirwo rĩu Kabũngũthi agĩkinya-rĩ akorwo nĩ twatithie kũrĩra mũndũ rũgano-rĩ atũheire rũgano
atuhete rugano he kabogothi akinya no ramwitire gecane ndona watiga kuyandu ngai ahuka ithuothe ramuri komui oyo akere muru wa baba etio waharirie mbuce ya wakua mundu yakere mukora turagia msike agire ni mulihite tukirite ngiri kogo ngata imete mbuceo mundu ni mukora baba agakua tigete ng'ombe nduka mbuce na ng'ombe 4 oyo atanamba kuigura mbuce ati ni kuhurahura mathiko ma baba mathira ambire kuri emwe oyo mundu riu ithe magaje ngataiga na kebe kamwira tucokanire au tumsika turaigwira nduthi ne akura andu ni kimanire riu mauga ati tugutwara kumaithori na niguo aturiretie ndekarea nĩ ngiri ũgĩtĩte mwĩhoko ndacoka itarĩ ndahenio na nĩ ngombete kai mayani magũkomba ngiri akĩgũkomba rĩu gũtwara kũmaithori maya rĩu macoka ũguo ndingĩmatha kĩndũ mwĩhoko ũguo mũndũ tũracoka rĩngĩ rĩu tũgĩcoka rĩngĩ tũraheanaga mwĩhoko ngari-inĩ tũrenaga rĩmwe andũ nĩ amaheni